Kĩũndũ gĩa kambuni ya thimũ cia moko ya Safaricom nĩ kĩmbĩmbaine thutha wa baita yao kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 14.7 harĩ igana mwaka-inĩ wao wa kĩgĩna ũrĩa ũrathirire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kuuga atĩ kambuni ĩno yandĩkithĩtie baita ya kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 63.4 ikĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa yathondekire ciringi birioni 55.3. We continue to grow ahead of Kenya's GDP, increasing the service revenue by 7% to over 240 billion shillings. This is evidence of a very sound business strategy. Harĩ ũhũri wa thimũ, kambuni irathondekire baita ya ciringi birioni 95.9 ũrĩa nĩ wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 4.3 ikĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa yandĩkithirie mũigana wa ciringi birioni 95.6. Namo motungata ma M-Pesa macangĩte baita ya birioni 74.9 ũrĩa nĩ wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 19.2 ikĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa yacangire mũigana wa ciringi birioni 65. This growth has been driven by increased number of users, high velocity of funds, and adoption of new business cases. Riboti ĩno ĩronania atĩ ũhũthĩri wa motungata ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũgerera mũtambo wa M-Pesa nĩ 1,200 harĩ sekondi ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũcangĩire harĩ ũgacĩru wa kambuni ya Safaricom. You can see that the revenue growth for the year was driven by M-Pesa. I'm confident that we will continue to execute this strategy with precision, putting our customers first, delivering products and services, and enhancing the efficiency in our operations in order to achieve our purpose. Kambuni ya Safaricom nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie harĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria na ũtungata wa M-Pesa thimũ-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Wanjiru Mita, Inooro TV.